Amũkĩra ngeithi mũroko mwende wa Sheneko TV hwainĩ wa ũmũthĩ. Nĩ mũhoko wakwa atĩ nĩ watinda thayũ. Gakĩhoka harĩa watirwo gĩcina nyoka yaku no akorwo wĩna umithio na gakĩhoka arĩa mwatire nao nĩ makorwo mwĩna mũthenya mwagĩrĩru mũno. Nĩ ndoka thĩinĩ wa tabarĩra ĩngĩ no menyo tabarĩra ĩrĩa ngũrehagĩra o mũthenya wona ciehanda thaa 11 na mũthenya ũmũthĩ tũkorwo twĩna Gregory Mũciri tũkĩaria maingĩ megiĩ ũhoro wĩgiĩ ũrĩu wa njohi ona kana ndawa cia kũrebia. Tũgakorwo tũkĩhinyia macio tondũ nĩmo maratũma rũrĩrĩ rwitũ rũthiĩ na mbere na kũhuka, na tũkorwo tũkĩrehe kĩhonia tũmere atĩrĩrĩ, we ũtahũthĩrĩte tiga kũhũthĩra, we gwaku kũrahũthĩrwo ethai kĩhonia o na ihenya o ta ũrĩa wakorwo ũkĩhota. Ngai kũnyita ũgeni, Ngai korwo ũgĩtwana ithuĩ ikinya gwa ikinya. Mbere ndaya ngona nĩ ng'eneirwo nĩ mũgeni ũngĩ ũrĩa tũkorwo tũkĩigua rũgendo rwake thĩinĩ wa ũtũmĩri wa ndawa oro hamwe na njohi. No reke twambe tũmũmenye. Kwĩrwo atĩa my brother? Wega mũno. Gregory, kwĩrwo atĩa? Kwega mũno mũno. Watindio wega? Ndatindio wega. Na no tũragĩtindĩka, no tũraruta. Anake na athuri no tũrathondeka. Ona to tũrakĩmarĩria nginya mathukuru-inĩ nĩgetha metheme na ũgwati wa ndawa cia kũrebia. Ĩni. Ngwenda tũkorwo tũkĩkũmenya, wĩtagwo atĩa na nĩgetha tũkorwo tũkĩambia tabarĩra ya hwainĩ wa ũmũthĩ. Njĩtagwo James Mutahi Mwangi na ndĩ fine artist and designer. No for the past 3 months or so ngoretwo ndĩ rehabilitation center-inĩ nĩ ũndũ wa maũndũ tofauti tofauti, ũnyui wa njohi, bangi na heroin, finally heroin. Yes. Ũguo nĩguo tũkorwo tũkĩigua kuma kũrĩ mũgeni twa mũthenya wa ũmũthĩ na mĩaka makĩria ma 20 thĩinĩ wa ũtũmĩri wa heroin. Tũkorwo tũkĩmenya atĩ thabarĩ ĩyo thutha mũtheri yacoka kumumĩrĩria thĩinĩ wa rehabilitation center, na tũgacokeria Gregory Mũciri o hamwe na arĩa othe makorwo makinyĩte itemi gũtigĩrĩra atĩ andũ ao nĩ mathiĩ na mbere na kũrigitwo na nĩ mamatwara makarigitwo, tondũ ũyũ nĩ thĩna. Ũngĩkorwo wĩna ndũmĩrĩri yothe kana rĩrĩkithio rĩothe, tũrĩ thĩinĩ wa namba itũ yothe methi nĩ 0721890311. Ningĩ thĩinĩ wa Facebook itũ na Gĩkũyũ Television, na ningĩ ngũririkanie andũ Zika na Gĩkũyũ TV no tũrathire mbere na gũtuga na njĩra ya mwanya mũno. Wakorwo ũgĩka atĩa? Ũrakorwo ũkĩandĩka rĩtwa Gĩkũyũ TV kũrĩ 40454, ũrakorwo ũkĩandĩka rĩtwa Gĩkũyũ TV kũrĩ 40454, na warĩkia gũkorwo ũgĩka ũguo ũkorwo ũrĩ ũmwe wa ahotani arĩa tũrathiĩ na mbere na gũtuga na njĩra ya mwanya, na tũramatuga na mbeca baribari, tũgakũrehera kwanyu mũciĩ, kwanyu matũũra-inĩ ona kana gwaku wĩra-inĩ. Andĩka rĩtwa Gĩkũyũ TV kũrĩ 40454. Reke twambĩrĩrie tũmenye atĩrĩrĩ, kuma gũgĩciarwo, kwĩmenya na ũrĩa wakorirwo ũkĩingĩra thĩinĩ wa ũhoro wĩgiĩ ũrĩu. Aha, okorwo nĩ ũhoro wa ũrĩu rĩ, tweroragĩra ũguo ũkona ũrĩa andũ marĩ arĩu makĩhĩtũka hau compound-inĩ. We kwanyu ũciarĩtwo wa kaigana? Njiarĩtwo ndĩ wa gatatũ. O wa gatatũ. Okay, itũra rĩrĩa ũkũrĩire, ũhoro wĩgiĩ ũtũmĩri wa ndawa na kana ũrĩu wothe, ithe wa njohi kana wa ndawa ĩ, nĩ rĩa kũgucĩrĩirie gũkorwo ũkĩingĩra thĩinĩ wa maũndũ-inĩ maya? Hau ndingiuga nĩ itũra tondũ ningĩkũrĩire area Buruburu. Okorwo nĩ njohi kũu estate-inĩ gũtikĩrĩ. Na njohi rĩu ona maũndũ maya mangĩ ma mũndũ nĩ megũkora na kuma shopping center-inĩ. Koguo na rĩngĩ koguo ti kĩndũ kĩ ndutĩte around compound environment-inĩ. No anga rĩngĩ ta mũciari, okorwo mũciari ta mũthee nĩ anyuaga na rĩngĩ nĩ aigaga njohi, akaiga wardrobe-inĩ gwake yake. Koguo hau niho wambĩrĩirie. Kĩu tũtonye harĩa wambĩrĩirie ũrĩu, twaigua ũhoro wa we wĩ wa gatatũ kwanyu na thĩinĩ wa kũrerwo nĩ wonaga mũthee nĩ aroka na kanyamũ agakahitha na harĩa ũguo, na ũkĩenda kwenda kũmenya nĩ gatũ gakahithaga na haha. Rita rĩaku rĩa mbere rĩa kũmĩiya ĩ gwathire atĩa? Wacorire ũhoro ũyũ atĩa? Ona as such niĩ ona nĩ gũthiĩ kũiya, gũthiĩ kũmĩoya harĩa aigaga. Ta sister yakwa nĩyo moyaga. Rĩu makĩnyua na niĩ ngona he kĩndũ mareka atĩa? Marakunda. Marakunda. Rĩu nĩguo nao mekire atĩa? Nĩguo nao mangundirie. Ngĩigua ũrĩa maraigua. O rĩu manyonia ũguo na rĩu nani ngĩmenya harĩa marutaga. Rĩu wamenya nawe ũkĩmenya ũgĩtuĩka expert rĩu. Nĩ wamahiũkagia mbere kamũira makinye kuo? Ĩ wanyonia rĩu hĩndĩ ĩyo at least na rĩu ngĩanjia gwĩka atĩa? Gũthiaga ngakunda kanini, ngacoka rĩu tũgekĩra maĩ kiasi. Ũgacoka mũndũ ageka atĩa? Ũgacoka rĩu o rumu yaku. No rĩu finally ũhoro ũcio ndũgũcoka ũmenyekane nĩ mũciari tondũ nĩarona Mũthee nĩekũmenya. ciana ici nĩ iratũgũga, Oh, eh. nĩ irahũra mũthwagi mathaa matagĩrĩire nĩ ũndũ wa mũndũ ndũkamenyeka. Oh. Eh. Ehe. Tũtiathire mũno, no thikũ ta 2 ũguo 3. Nĩ baba wanyu nĩ ekũmũhũra? Acokire kũrora njohi yake akĩona njohi nĩ ĩpunguzĩte, nĩwona acoka gũka nĩ akorwo nĩ araigua mathaa marĩa mahoya hwaĩ-inĩ ũguo, hai mũhũrĩre mũthwagi thaa cigana, onokorwo nĩ weekend, mathaa mũrahũra mũthwagi. Kana akaigua ũrĩa gacama gatiguo. Akaigua, ĩĩ, akona mwĩna kaũndũ. Rĩu nĩ twagĩthomeirwo mũno twĩna hamwe na sister yakwa na masista makwa na mũciari onake no nĩ agĩtũhũrire agĩtwĩra ũhoro ũcio ũndũ ndwagĩrĩire ona hanini. Ĩĩ, na kawaida of course ndegũgĩthomera matigũkĩra kana na mũthee. Nĩ kũiga njohi rĩngĩ hakuhĩ na cia matiũĩ kana matiũĩ ti nĩ ithuĩ twathiĩte gũcaria nginya harĩa ithe. Oh, harĩa hithĩtwo. Eh, no rĩu ĩrĩ ĩrarĩ ya during December period ũguo. 25 rĩu akĩgĩte rĩngĩ akanyua na athuri arata ake kana andũ a family. Yes. Reke tũroge kwĩ Gregory. Gregory, ũkorwo ũgĩtwĩra atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũciari akorwo akĩka ũndũ na hena mwana na hihi areciria mwana ndagĩkorwo agĩka ũguo, acoke akore mwana ta ũguo nĩ akorire aya makĩnyua njohi ĩrĩa mũciari, by the way, kĩndũ kĩa mbere nĩ kũhũra mwana ũcio. Wa mbere reke njuge atĩ parenting kana mũciari nĩ athakaga role nene mũno na ũhoro-inĩ wa behavior cia mwana wake, tondũ wa mbere rĩrĩa tũraria ũhoro wa drugs rĩ, reason ĩmwe ya gũtũma ciana citũmĩre drugs ici rĩ, nĩ role model poor. Ta rĩu akorwo arĩa magĩrĩirwo gũtĩkĩra mwana ũyũ care, arĩa magĩrĩirwo kũmũ guide na kũmuonia njĩra iria agĩrĩirwo kũgera rĩ, o matiracigera. Tondũ ta rĩu o wa mbere nĩ atĩ mwana akũraga etĩkĩtie mũciari ekaga maũndũ marĩa magĩrĩire. Koguo rĩrĩa mũciari aragũra njohi akaiga nyũmba na anyuage rĩ, mwana ũyũ nĩ arona ndekuona njohi nĩ kĩndũ kĩa bata mũno tondũ ithe kana nyina nĩ aranyua. Na mwana ũyũ nĩ egũkũgĩa na roho ũcio wa kwenda gũcama aigue ũrĩa maiguaga. Wega ũyũ maiguaga rĩ, ĩ ona niĩ ingĩũigua. Na nĩho wonaga rĩu mũciari agĩtiga kĩndũ ta kĩu nyũmba, mwana agoka akahingũra angĩkorwo nĩ njohi ta ĩyo, na agacama na agekĩra tũmaĩ. Na ta rĩu ũkona ta rĩu ona rĩrĩa twĩna cases cia ũhoro wa drugs na njohi rĩ, nĩ wonaga percentage nene nĩ ũndũ wa mũciari nĩ gũkorwo agĩtũmĩra kĩndũ gĩkĩ. Koguo hatirĩ hĩndĩ ũngĩkorwo nĩ ũratũmĩra kĩndũ ũcoke wĩre mũndũ ti kĩega, tondũ wa mbere nĩ atĩ ndwagĩrĩirwo gũtũmĩra kĩndũ kĩra kĩũru, na wĩ mũciari maũndũ marĩa ũtangĩenda kuona mwana waku agĩka rĩ, ona we ndwagĩrĩirwo kũmeka. Koguo rĩrĩa mũciari athiĩ nyũmba ona mwana nĩ aratũmĩra kĩndũ ta gĩkĩ rĩ, kana akore njohi yake yoke nĩ ĩnyuirwo, ndagĩrĩirwo gũkorwo akĩhũra mwana ũcio. Kana akore bagiti ya thigara hatirĩ na thigara 2. Ya, agĩrĩirwo akire ũguo ecirie atĩrĩrĩ, mwana ũyũ aratũmĩra kĩndũ gĩkĩ nĩkĩ? Na nĩ ekuona atĩrĩ, mwana ũyũ aratũmĩra tondũ gĩ gũkũ nyũmba ĩno, na acoke tondũ na niĩ ya, ndĩratũmĩra nĩ ta aratũmĩra mũciari. Na gĩ kĩndũ kĩũru rĩ, ũkĩmenya no gĩthũkĩre mwana we mwenyewe rĩ, ona nĩ gĩgwĩka atĩa? Nĩ nĩ gũgũthũkĩra. Koguo na mũciari nĩ agĩrĩirwo atĩ angĩkorwo ta rĩu nĩ magĩrĩirwo mamenye. Ta rĩu nĩ ndakoya example ya hĩndĩ ĩngĩ ndareheirwo mwana njĩke drugs test, na mwana ũcio nĩ anyuĩte bangi, no anjĩrire atĩrĩrĩ, niĩ ona ũgĩthimaga rĩ, amba ũthime baba witũ tondũ onake nĩ ekaga atĩa? Nĩahũthagĩra. Nĩ ahũthagĩra. Ũkaigua ũhoro ũcio nĩ ũhoro mũritũ mũno, ona ũgatũritũhĩra ona ithuĩ enyewe tũraruta wĩra ũrĩkũ? Ũcio. Wĩra ũyũ. Na ikĩo tũrera aciari atĩrĩrĩ, we nĩgetha mwana waku kana ciana ciaku cikũre na cithiĩ na mĩgendere ĩrĩa mĩega rĩ, we amba ũgende mĩgendere ĩyo mĩega. Set ambĩrĩria mbere, set example ya kuonania angĩkorwo njohi nĩ ti njega na nĩ ũraiga ti njega rĩ, set example ya kuonania ti njega na kwaga kũmĩnyua na kwaga gũkorwo gũtwara nginya mwana ũyũ kĩrĩa ma kũrĩa cinyuagwo indo ici, tondũ nĩ ũrona ona thikũ ici bado aciari no marathiĩ nginya na ciana gwĩka atĩa? Kũnyua njohi, atĩ ũkamũtwara harĩa eketwo maũndũ tũngĩ, no mwana ũyũ nĩ na hakiri onake nĩ arigwo atĩ mũciari to nĩ akĩndwara gũkũ nĩkĩ kĩrĩa we aranyua, na mwana ũcio he handũ hegũkinya na ende kũmenya ũrĩa wĩigua kana ethe kĩndũ kĩu. Koguo mũciari wa mbere ndagĩrĩirwo kũhũra mwana, agĩrĩirwo kũmenya atĩrĩrĩ, we nĩwe ũhĩtĩtie na akahĩtia makĩria nĩ ũndũ wa kũrehe kĩndũ kĩu mũciĩ nyũmba ya Tukiuma ũhoro wĩgiĩ njohi, ũkũnyua njohi hau nĩho kwambĩrĩria ũnyui wa njohi? Hau nĩho tuge nda taste njohi rĩu, na rĩngĩ ona tũcerete gĩcagi ũguo tuonaga rĩngĩ guka akĩnyua na andũ a family makĩnyua, magakwĩra ũkunde kanini, ũgakunda kanini. Ah, that way no ndiakĩnyuire njohi. Okay. After njohi, nĩkĩ gĩkĩ wacokire kũhũthĩra? Kumania na njohi rĩ, nĩ hero, nĩ marijuana, nĩ bangi. Bangi rĩu. Yes. Tũingĩra mũtũrĩre waku wa bangi. Bangi watũngana nayo kwĩ na nĩkĩ gĩgatũma ũkorwo ũkĩhũthĩra bangi? Bangi ndakorana nayo o mtaani wa Jericho next na Buruburu, kũu twathiaga gũthaka mũbira. Kũrĩa mĩbira ĩrĩa mĩnene ya Kenya national players marutagwo mũno mũno. Na nĩyendagio bangi, nĩyendagio bangi mũno kahinda kau. Rĩu ndĩrakĩnyua nĩgetha at least ũigue ũrĩa ĩhana na mũhote kũiguithania na arĩa me area ĩyo a rika rĩaku. Nĩ ta fashion, nĩwona? Rĩu nawe ũkarika o kuo. In the process rĩu nawe ũgakorwo wĩ kĩ, wĩ hooked. Rĩu ũkanjia okorwo nĩ wakora mbeca kũu kwanyu mũciĩ cigirwo rĩngĩ mamu wanyu aigĩte hau metha-inĩ ciringi cia kũgũra indo, cia kũgũra mboga kana kũgũra indo cia kũrĩa. Ũkahĩtũka nacio. Kana rĩngĩ nĩ acokia ena change rĩngĩ nĩ aigĩrĩra handũ. Tondũ ndĩraririkana mami aigagĩrĩra hau kĩrĩa, shelf-inĩ ya riko. Na ndatindaga akĩũria mũndũ. Nĩwona? Yani akĩmaka. No rĩu rĩu nĩndoyaga rĩmwe hau ũguo. Na niĩ ngathiĩ ngeka atĩa? Ũgathiĩ nayo. Ngathiĩ nayo ngathiĩ ngathiĩ kũgũra bangi. Na njũrie, kahinda gaka wahũthĩra bangi rita rĩaku rĩa mbere ĩ, aya makũgucĩrĩria nĩgetha ũkorwo ũgĩtũmĩra makwĩraga nĩkĩ, kana we wambirie for fun? Ithuĩ twagucagia for fun tondũ nĩtũrona andũ makĩgucia area ĩyo aingĩ. Wathiĩ ona kĩwanja-inĩ kũu kũrathakwo mũbira andũ no maragucia. No ũkiuga ũcamĩre ho. Ithuĩ tũgacamĩra hau nĩgetha tũhane na andũ aya angĩ ũrĩa. He maũndũ waiguire magĩa ũtiganu thĩinĩ wa mwĩrĩ waku tondũ nĩ kwaingĩra kĩndũ kĩerũ? Ĩĩ, kawaida nĩ ũkũigua he ũndũ rĩu ũraingĩra mũtwe. Nĩ maũndũ marĩkũ wacenjirie kĩmĩtugo we gwĩka? Ta rĩu okorwo nĩ kwaria, ngĩkorwo ndĩ mũndũ quiet mũno makĩria. Ah, okay. Yes. Na another thing, ngĩkorwo ndĩ mũndũ ndĩraikara ndĩ wika mũno. Na okorwo nĩ gũthoma ndĩrathoma mũno. Ndĩrathoma hatirĩ na problem hau. No ũgakora most of the time I'm alone. Na okorwo ti exercise ndĩreka, ndĩ o wika yani. Nĩ njugaga nĩ yongagĩrĩra kũrĩa ĩ, we nĩ yakuongereire kũrĩa kana nĩ kũnyihanyihia? To kũringana na ũrĩa ĩra react thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ. Personally mĩaka ĩyo ni ndiwĩciria hatirĩ ũndũ yanyongereire atĩ ũhoro wa kũrĩa ũguo aca, tondũ nawe ũkĩnyua atĩ o thaa ciothe. Nĩ very small amount, no but it changed a lot. Reke tũingĩre harĩa warĩkirie kũmĩnyua makĩria rĩu. Mbeca no wamenye no ũrakĩhiũrania nacio kũrĩa na gũtigũkinya handũ mũciari waku amenye gũkũhe tũciringi tũraga gũkũ ũguo. Rĩu after that rĩ, ona kahinda kau ona ndinagucia bangi ũguo mũno. Nona nĩ kĩndũ kĩnini mũno, very undetectable. No harĩa rĩu bangi yoka rĩu kũmenyekanĩra biũ biũ nĩ ndĩratũmĩra kana ndanjia kũmĩtũmĩra rĩ, ndĩ ndanyitana rĩu na organization, ndanyitana na ũhoro wa music playing. Rĩngĩ after ndarĩkia twarĩkia rĩu standard 8 hau, twagĩthiaga gũthaka reggae music, twaformaga groups thĩinĩ wa estate. Nona na of course nĩ tũrakĩrora ma videos iria cirathakwo reggae music, tũkona nĩ Rastafari mtaa Bob Marley, Gregory Isaacs, Dennis Brown, etc. Ona rĩu tũrageria gũthaka ũrĩa marathaka na gũikara mũikarĩre ũrĩa maraikara. Ona korwo rĩu ona nginya hair style ĩrĩa maraikara nayo nĩyo ĩrakorwo ĩ ĩgũkorwo rĩu ĩ yakwa. Aya, nĩ ũkũrera dread? Nĩ ngũrera dread ona ngĩingĩra kĩ, ngĩingĩra form 1. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ ngwamba kũgirio kwĩrwo nyambe nyenje njuĩrĩ. Yes, no na Nĩ ũgwĩtĩkĩra? Nĩ ngwĩtĩkĩra, no thutha wa kĩ? Thutha wa pressure. Ona nĩ tondũ nani nĩ ngĩhĩtũkĩte, ndakĩrĩ mũgĩ. Nĩ ngĩhĩtũkĩte wega. Njĩtwo nĩ thukuru inya, ithathatũ, kĩndũ ta kĩu. Ona rĩu nĩ njagũre thukuru ĩrĩa ngwenda gũthiĩ. Koguo ngĩkĩenja tondũ ndĩrenda gũgĩthiĩ high school. No rĩu nĩ ndĩrathomete mabuku maingĩ, ngĩrora thenema cia reggae music, No ũkamenya- cia rasta. Na ũkamenya this is the trend to go. Hakona rĩu ĩno nĩyo design ĩrĩa ingĩka atĩa, ingĩbuata. Na rĩu nĩ waiga wega mũno ĩ, tondũ namenya rĩu mũndũ agĩthoma mabuku mau akĩambagia puo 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 ĩ. Rĩu kwanyu mũgũthondeka rĩu kĩ-design kĩu. Tuhe ũhoro wa kaũndũ gaka mũrĩ igana hihi. Na nĩ ta gĩkundi mwathondeka ĩ, no kũina tu ĩ, kana kĩna ũhoro wĩgiĩ ũcio wa bangi ĩ, na kana kĩna ũhoro wĩgiĩ ũkora ĩ, tuhe kaũndũ gaka. Ithuĩ nĩ ũrĩa ũrona media-inĩ, social media-inĩ yani. Yes. Ũrona? Ũkenda mũkenda kũ imitate. Ũrona? Na mũkanjia kũgeria gũikara ka life kau ũguo. Na mũkayandĩka Rastaman never dies. Ah, maũndũ ta macio ABCD, Rastafari lives, Haile Selassie lives. Atĩ kĩ na kĩ? Rastafari lives, Haile Selassie lives. Oh. Africa, our brothers in the wale wako huko nini Ulaya want to come back to Africa. Sisi tuna imitate ile muziki yao wanaimba huko. Oh, he nyĩmbo ciugaga atĩ arĩa me Back to mũremo kana Africa, back to Africa. Oh. Ĩ, by the nĩ mokaga by the kuma ũtũmĩre na ũtige nĩ kũimire ũkĩte. Nĩ mokaga anyway. Nĩ gũikara kana gũcera? Gũcera na gũikara. Oh. Yeah. Sawa, koguo no gũtũhenia sawa. Okay, koguo no ta ũrĩa mũndũ aimaga hathiĩ gũcera US rĩu karwĩmbo kau twagĩka no kau no okay. Kĩhinda kĩu mwĩ ngurubu ta andũ aigana hihi? Rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ, rĩu nĩ ngũcoka rĩu gũkorwo kwĩna Rastafari movement yanjia gwĩka atĩa, yanjia kũ move around Nairobi, megũka gũkũ Kenya manjie organization ũguo. Haya. Nĩ ngũthiĩ ũguo bado ndĩo kĩrĩa ndĩo high school during the weekend. Nĩ gũgĩthiĩ kũ attend meeting ciao. Nĩwona? Rĩu in the process rĩu tiguo rĩu gwanjia rĩu gwĩka atĩa, kũmenya rĩu ũhoro wa Rasta in deep, deeply yani. Wanjia rĩu gũgĩthoma Bible oka ĩno ya kawaida, no he ũrĩa ĩgĩthomagwo. Haya. Yagĩthomwo kawaida chapter a day. Nĩwona? No rĩu ũndũ ũrĩa ũgũkorwo wĩ more style, wĩ more kĩrĩa rĩ, wĩ more ũndũ ũgũkorwo wĩna kĩriga Ũritũ. hau rĩ, wĩna ũritũ hau hanini rĩ, nĩ ũtũmĩri wa kĩ? Wa bangi. Atĩrĩrĩ, Ona. horera. Wana waingĩra gĩkundi gĩkĩ mwamba gũthomithio mwambe mũthome Bibilia. Bible nĩ ũgĩthomaga no rĩu- Chapter to chapter. Chapter a day, nĩwona? Na no nginya. Ĩĩ no nginya, no rĩu rĩ, No rĩu ĩgũgũtaũrĩra atĩa ũhoro wa bangi? Bangi rĩu hau harĩa mũndũ aigagĩra bangi-inĩ rĩ, nĩ atĩ bangi gũkorwo nĩ sacrament, ĩkoragwo ĩ sacrament, nĩwona? Nĩ tondũ acia relationship ya bangi na maandĩko nĩ ho ndĩra tũmenye atĩrĩrĩ, haha mwabundithagio bangi na maandĩko cirokanĩra kũ? Cirokanĩra your body, mwĩrĩ waku nĩ hekarũ ya Ngai. Na ũbani ũrĩa ũcinagwo kanitha-inĩ na wona ũgĩcinwo rĩ, rĩu nĩguo ũracina kĩ? Wanyua bangi nĩguo ũracina kĩ? Hekarũ-inĩ yao. Oh, ũbani ũrĩa batĩrĩ macinaga ĩ, ũbani ũrĩa ũcinagwo nĩ abatĩrĩ ĩ. Oh, rĩu handũ ha gũthiĩ we gũgĩthikĩrĩria wa mũbe we wĩrutĩre igongona. Rĩu we Rĩu we wĩcine. Rĩu mwĩrĩ waku nĩguo hekarũ ya Ngai. Koguo rĩu we wanyua bangi. Oh, ĩ mwĩrĩ nĩ so ka tũthiĩ kinya gwakinya. Batĩrĩ oyaga ũbani akarutĩra hekarũ-inĩ, altar-inĩ. Na mwĩrĩ nĩ altar, nĩyo hekarũ ya Ngai. Rĩu koguo batĩrĩ tondũ aramĩrutĩra harĩa, we nawe tondũ wĩ altar rĩu we ũmĩrute we wĩcine we. Rĩu we nĩwe ũrecina rĩu. Oh, haya. Nĩguo gũthiaga. Eh, Yes. Rĩu kwanja yerwo ũkarika mũno makĩria. Rĩu ũgakĩmenyua biũ. Na nduonaga kana mũtiathomaga mũkaigua by the way Jesu nĩ agĩũkire gũkĩka atĩ. Rĩu hau philosophy ya interpretation nĩ atĩ rĩu yũkaga kaũndũ kangĩ ka ndini. Okorwo rĩu nĩ Jesu rĩu nĩ we Haile Selassie. His kingly character tondũ Haile Selassie akĩrĩ king of Ethiopia. Aumĩte rũciaro-inĩ rwa King David. Nĩguo nĩ akĩrĩ akiumĩte family-inĩ ĩyo, no rĩu nĩwe Rasta moyaga tarĩ Jesu rita rĩa kerĩ e mũthamaki. Oh, atĩrĩrĩ, koguo King Haile Selassie arĩ tuge ta Musa. Aca, nĩ Jesu kahinda gake ga kerĩ, king, in his kingly character. Rĩu Musa inyuĩ kinyuĩ arĩ ũ? Pardon? Musa. Aha. Mutha arĩ ũ? Mutha tu wa gĩtongoragia ciana cia Isiraeli. Nĩguo ndũria atĩrĩ, kĩ Rastafari nĩ Mutha arĩ ũ? Arĩ o ũrĩa arĩ. Oh. O ũrĩa arĩ. Oh, ũtiganu nĩ haha Jesu. No hau tu. Oh, Jesu oka rĩa kerĩ. Eh, Na rĩu inyuĩ nĩ mwatigire nĩ akũranaga? Ĩĩ. You believed in the resurrection? Ĩĩ, resurrection, resurrection. Atirĩrĩ, katake kamũtake na akĩmũkũre mũgĩtige kũnyua bangi, by the way. Rĩu hau no rĩu nĩ philosophy rĩu mũrabuata. No rĩu ũkona ningĩ hau hena ũndũ wĩna kĩ, wĩna nduma, no before you realize It is too late. You are in You are in it. You are in it. Rĩu no nja kũgucia bangi, no ndũramenya kana nĩ nĩkĩ, nĩ drug. Oh. Ona. Ũramĩtũmĩra ĩta? Ũranyua tarĩ nĩ sacrament. Nĩ sacrament. Ona. Rĩu hau akorwo yake haritũ. Ũgakora nĩ ũingĩrire thĩiniĩ na ũracaria ũhoro ũrĩa mwega, ũndũ mwega wa Ngai. Na rĩu ĩ, reke tũthiĩ kinya gwakinya. Nĩ gwakinya handũ nĩ waingĩra thukuru. Thukuru wathomeire kũ? Athomire Hospital Hill. Ĩkũ? Hospital Hill haha Red Hill Road. Oh. Nĩ waingĩra kũu, na waingĩra thukuru kũu ĩ, no ũgũthiĩ na mbere na gũtũmĩra bangi? Ĩĩ, gũthiĩ na mbere na gũtũmĩra bangi. Gũtikũmenyeka? Gũtikũmenyekana ona okorwo nĩ ona thukuru no kuo rĩngĩ nĩ Nĩ kwarĩ na thukuru gũtiamenyekanire ona hanini. Na hĩndĩ ĩno mũrĩ thukuru nĩ warĩ na team hihi we ona wa join, wa join form 1, koguo mũtiũĩne, mũima ng'ong'o ũrĩa kuma na gũkũ, kuma na gũkũ, mwoka mwamenyana, he team ũkũmenya nĩ ya nĩ tũmagĩra bangi thĩinĩ wa thukuru? Ĩĩ, tondũ hĩndĩ ĩrĩa ndĩrathiĩ kũnyua rĩ, rĩu arĩa nao tũranyua nao, kana hĩndĩ ĩrĩa marathiĩ kũnyua nani nĩho ndĩrathiĩ gwĩka atĩa, kũmĩgucia. Haya, yaingagĩra atĩa? Rĩngĩ mũndũ okĩte nayo kuma o thukuru. Nona. Kuma mũciĩ? Kuma o mũciĩ, tondũ kũu nĩ kũndũ private mũno mwena ũcio, mũico wa Mũthaiga. Mũtiacekagwo? Yarĩ hinya, na hinya mũno. Tondũ thukuru nayo yakĩrĩ cosmopolitan. Nona, kwĩna athũngũ, kwĩna ahĩndĩ, yani kabira kabira ciothe. Na andũ mena privacy yao. Nona, mathaa ma thukuru ti ta maya ma thukuru ici ingĩ. Tofauti, nĩ tofauti. Ona dressing no tofauti. Nguo cia Monday, cia Wednesday. O ũguo ũguo. So anyway, detection yarĩ hinya no nonga head boy. Nake head boy okorwo nake nĩ aratũmĩra rĩ, ekũmũthitanga atĩa? Nĩ hinya. Koguo thukuru nĩ ya participate we ũkorwo ũkĩhota gũthiĩ na mbere na ũtũmĩri wa bangi? Aca, thukuru ndĩa participate. Ya participate na kĩndũ gĩkĩ gwakĩaga wĩigĩrĩrĩki? Nĩ head boy. To other than head boy, nĩ head boy nĩ mũrutwo. Nĩ kũrĩ mawatho ma thukuru. Gregory, thukuru nĩ yona reke tũikĩrie mũtarani, nĩ yona kaĩ thukuru ĩparticipatĩte gũkorwo agĩtũmĩra makĩria ũhoro wĩgiĩ bangi, gũtigagĩtuĩka nĩ ndawa ikiuma nacio? Okay. Ũhoro wa thukuru na ndawa cia kũrebia rĩ, nĩ ũhoro ũkoragwo na koritũ, tondũ no ta okay, thukuru nĩ cia mĩthemba mĩingĩ. Twĩna thukuru cia thirikari na nĩ tũrĩ na thukuru cia andũ kĩũmbe. Kwĩ mũndũ ũigĩte thukuru handũ, we nĩ bata no mbia tu, no ndarĩ na bata na ũrĩa ciana ireka. Ona no kwĩna thukuru ingĩ nacio mekĩrĩire mũno ũhoro wa ndawa cia kũrebia, ũkona nginya ciana nĩ cirarĩrio ũhoro wacio, ũkona nĩ cirekwo nginya searches, akĩingĩra ngĩti-inĩ nĩ maracachwo matikaingĩrie, ũkona nginya ingĩ cithiĩte nginya to an extent ya kũrehe nginya ngui cia kũnungĩra ciana nginya mĩrigo cimenye kana kwĩna ũhoro wa kĩrĩa wa ndawa cia kũrebia. Koguo ndihĩtĩtie ngiuga thukuru nĩ ya participatire gũkorwo ĩkĩmũhe kanya ka ũtũmĩri wa bangi? Rĩu hau nĩho ngũkaga njuge atĩrĩrĩ, rĩrĩa thukuru ĩtekũ address ũhoro ũyũ wa drugs thĩinĩ wayo rĩ, kana rĩrĩa ĩtegwĩkĩrĩra ũhoro ũyũ thĩinĩ wa nĩ ĩgũkorwo ĩgĩtema itemi, na itemi rĩgũtemwo na njĩra ĩno: hatirĩ hĩndĩ ũngĩikara na mwana thukuru na nĩ aranyua bangi na thukuru mwarimũ ũmwe age kũnoti. Na rĩrĩa mwana ũmwe aranyua drugs kana bangi thĩinĩ wa thukuru, ũmenye towe tu, ũmenye nĩ gakurubu gakoragwo ke handũ hau, na gakurubu gaka rĩ, nĩ gegũcoka karehe maũndũ mangĩ thukuru. Ũkaiguaga nĩ ũkũigua rĩu kwĩna maũndũ ta ma bullying, nĩ ũkũigua kwĩna mĩgomo, nĩ ũkũigua kwĩna tũmaũndũ tũrĩa rĩu tũkoragwo twĩ matunda ma ũhũthĩri wa drugs thĩinĩ wa thukuru. Na maũndũ mau matiagaga, no rĩu thukuru ĩyo ndĩekagĩrĩra maũndũ mau. Nĩ wakira waigua ũhoro nginya wa dressing na kĩ na kĩ. Koguo o ũrĩa tũkoragwo na andũ mĩhĩrĩga tofauti na institution tofauti, noguo twĩna mathukuru tofauti. Kwĩna angĩ matarakĩa na kwĩna mangĩ caring, yeah. Koguo my friend, tuti thukuru nĩ yanyitire itemi, tondũ korwo nĩ yamwĩkaga search, korwo nĩ yarũmagĩrĩra ũrĩa mũreka, ona ndũngĩoraga nĩ tũrĩ nĩ woraga no ũgathiĩ gũthoma Hau no weekend, no woraga ũgathiĩ gũthoma ũhoro wa Ĩĩ, Rastafari. Nĩ thukuru nĩ ndĩ. Oh, thukuru nĩ Ti ndĩ. boarding. Oh, Eh. okay, thukuru nĩ ndĩ. Okay, sawa sawa. No no na thukuru no wakĩnyua me thukuru compound no wanyuaga bangi? Aca, rĩu nĩ mauma thukuru Oh, mauma hwaĩ-inĩ, thukuru. rĩu no mwĩra kũrĩa nja. Oh. No thukuru ndũngĩhota. No nĩ guokaga session cia gũthomithio ũhoro wĩgiĩ drugs. Ah, mĩaka ĩyo niĩ ndigwĩciria nĩ gwakorwo Ah, kĩndũ ta hau kĩu. nĩho ĩrakĩnyitĩra itemi. Koguo ĩranyitĩra itemi hau tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũrekuona mwana tiga gwĩka ũũ ĩ eka ĩ na ndũramũkania ĩ eka rũciũ na ndũramweretha ĩ nĩ ũkĩona we nĩwe arorete igũrũ ĩ nĩ ũkĩona wakĩnyita itemi. Koguo he bata mũno ona thukuru tũkĩonaga na indo ingĩ mathomeire day school no mwathiĩ kĩrathi mwĩragwo atĩrĩrĩ ũtige icera rĩa ng'ania ndũkanacerage na mũndũ fulani airĩtu makerwo tũtikamonage na tũmwana tondũ wahota gũkorwo wahota gũthiĩ na hau ũkorwo ũkĩgĩa nda ũkaigua tũmwana tũkerwo mũtugo kĩndũ gĩtagwo mĩtugo mĩtugo na tũgĩcoke tũkorwo tũkĩmĩandandũra ngona mwekĩri wakwa gwĩtwo Sanpark Mkenya twamba tũteng'ere matukũ-inĩ tũgĩcoke tũgũthiĩ na mbere na kũigua thutha wa bangi mĩaka makĩria ya 20 ya heroin tũmenye atĩrĩrĩ acokire kuma ku atĩa emenyire atĩa na we ũrĩ hau wĩna mwana ũratũmĩra kana wĩna mũciari ũratũmĩra ĩ tũkorwo tũkĩmenya kĩhoni kĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kĩrĩkũ koguo ndũkae kũnyegenyera mĩtambo ĩtagwo mũrĩ ũngĩ na kahũra tũracokereria.